Ngathĩti ya Taifa Leo hena mbica ng'emu mũno ya president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, na gĩtwe kĩayo gĩkandĩkwo na namba nene, "Mtanikumbuka". Rĩu kũratuĩka atĩ andũ aitũ, rekei ndĩmwĩre mũthikĩrĩrie, nĩ mũkandirikana mũthenya ũmwe, nĩ tondũ maũndũ maya nĩ makahinga. Nĩ mũgakorwo mũkĩina ũhoro na mũgambo mũnene ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre kũhaica, ũrĩa maica magakorwo me maritũ, no niĩ nĩ ngamũcokeria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ng'eng'anai na mũrigo wanyu, nĩ tondũ niĩ nĩ ndamwĩrĩte maũndũ maya na mangĩ maingĩ. Ici nĩ ciugo cia president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩaria atĩ nĩ tondũ rĩu andũ nĩ makĩregire gũkorwo magĩtĩkia we ũrĩa onete hau kabere na itua rĩake rĩa gũcagũra mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa gĩthurano, twĩrĩga ũhoro wa kũhĩtũkia BBI, na rĩu gwagĩtuĩka atĩ sisi kitatura Taturamba. Kime.